Njatũkano ya kĩũteti nĩ ĩrĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte kumana na gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge wa Kibra kiumia kĩhĩtũku no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Ũmũthĩ ĩkĩgucĩrĩria mbunge rungu rwa gĩkundi gĩa Kieleweke na arĩa mokĩrĩire Aruna wa Jubilee na kũmagweta ta andũ matarĩ maretĩkĩra nĩ mahotirwo. Hii election ya Kibra haitakuwa sababu ya kuwa mtafungua jamvi la gumzo kila saa ya kutusi viongozi na kuwahujumu viongozi. Kama kweli kabisa kulikuwa na zile sintofahamu ama rabsha kule Kibra, basi kuna taasisi ambazo zinajulikana kiserikali, mungeweza kupeleka habari na mkaandikisha matukio yale na mkazungumzia na mkafuatilia. I want to serve notice today to Team Tanga Tanga that if you thought Kibra, if you thought you lost Kibra unfairly, and indeed you did lose miserably, prepare yourself for many more electoral defeats. Muthenya wa ira bunge ya gĩkundi gĩa Tagataga nĩ marang'ethanĩire kĩmĩario na Aruna wa ODM cikaro-inĩ cia bunge. Othe aya makĩorotana kumana na ngũĩ iria ciayumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ, mũrũgamo ũrĩa ũteanĩirio nĩ gĩkundi gĩa Kieleweke, arĩa maugĩte gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũhũrĩte riboti ya gũtharĩkĩrwo kũrĩ maabitha a borithi. We are aware that nobody from the Tanga group reported any incident or incidences of violence at any police station within Kibra. 2. If this election was marred by violence, IBC could not have announced the results. Oho ningĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩteanĩirie mĩario ya Jubilee mũthenya wa ira magĩũkĩrĩra Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Karanja Kĩbico, makiuga gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wĩkĩtio ngono kumana na ngũĩ icio na iria ciacũngĩrĩirie amwe a ambunge ao gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩkia wa kura. Let them state clearly, let them come out boldly if they are men enough and say that the president himself is the one they are blaming. Can they say it? Because Bwana Matiang'i is an appointee of the president. Kenyans are aware that there is a deliberate attempt by this Tanga group to besmirch the characters of Cabinet Secretary Matiang'i, Principal Secretary Kibicho, the Inspector General and other senior government officers for political gain. Bwana Matiang'i, sisi tukujua wewe ni super cabinet secretary, mchapakazi ambaye hutishwitishwi, hutingishwi na mambo madogo madogo kama haya. Endelea kuchapa kazi. Kibicho, ufanya kazi yako kwa mujibu wa sheria. Nĩgucanio ĩthiĩte na mbere kuoneka ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhĩtũkĩra Aruna wa hakuhĩ gũkũ ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere gwĩthegea mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.